Saicad Group East Africa Limited niyo kambuni iria ihotanire hari wendia wa migunda guothe bururi-ini. Twina share 50/100 Royal East Juja Farm iria ni cia muigana wa shilingi 250, shilingi 350, shilingi 450 nginyagia shilingi 500. Na kuoro iro mugutha kuria ni gated community share ni cia muigana wa shilingi milioni 1.5 na kuo Gorifa kia 50/100 ne shilingi 500. Twina share ingi mwena wa Gitengera o ndumu na Malindi wa Tamu cia muigana wa shilingi milioni 1.5. Share ici ciothe ciina ready title deeds na kwina uthii wa na bereta farafara thitima mai na ugiteri ni mugashiru na ni twitikagiria marihi ma o kahora kahora. Ungienda kwaraniria na ithwe no utucerere wabici-ini citu ni Royal Town BD House kurigania na Rafiki Bank gorofa ya kana na kugitengera ni Olive Plaza na Malindi ni Watamu kana utuhurire thimu kugerera namba 0717964400 kana 0721863777. Saicad Group East Africa Limited, a tradition of honesty. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, karibu sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda tũkĩreherwo nĩ andũ megwĩtwo Saicad Group East Africa Limited. Nĩngũririkanagio wega atĩ thĩinĩ wa tabarĩra no tũtigagĩrĩra atĩ we no hota kwandandũra mũhuko waku na tũgatigĩrĩra atĩ wallet yaku ndĩrakĩrĩ ũguo na mbeca ici tũgĩtaga cia hardware ĩndĩ ũgakorwo wĩna mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo hardware, I mean ciagĩrĩirwo gũkorwo ci wallet-inĩ yaku. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe naniĩ na ndikĩrĩ wika nĩ tondũ cia Saicad Group East Africa Limited ndingĩithiria ndĩ wika, no nginya ngorwo njĩtĩte mũtaaramu kuma wa Saicad na nĩgetha athiĩ na mbere na gũtara. Ndirĩ wika, twĩna Mr. Karanja na akĩrĩ gũkũ na nĩgetha atũtare. We mwĩroreri ndũgathame hau nĩ tondũ ndeto nĩ hĩndĩ cia kĩanjĩrĩria. Bwana Karanja, kwĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana kwa Gĩkũyũ TV. Ndakena mũno. Saicad mwatũkĩria kĩ? Kũrĩa no mĩgũnda tũrendia na tũgĩcaragĩria Kenyans mĩgũnda ya bata na mĩgũnda kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire, handũ mũndũ angĩaka mũciĩ wake, na handũ mũndũ angĩaka nyũmba ya gũkomborithia, na handũ mũndũ angĩtheremera. Koguo Saicad mũndũ ũrenda gũtherema no oke Saicad. No oke Saicad. Twĩna mĩgũnda yothe kuma mĩgũnda ya Mũkenya wa kawaida ona arĩa me hau igũrũ kabere hanini othe twĩna mĩgũnda yao. Koguo nĩ kuga Saicad mũndũ wona agĩũka Saicad akorwo eharĩirie atĩ we no nginya aiganĩre mũciĩ ũcio. Ĩyo nĩ nduka ya mĩgũnda na ĩna mĩgũnda yothe nĩũndũ wa ngumo na goco cia Ngai witũ. Na nĩndageirie Mũkenya wothe ũranyona, Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na nĩndakena rĩngĩ nĩ gũkorwo ndĩ studio na nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wa mĩgũnda. Good, nwekaga wa mũgeithie mbere ngũkenete ũmũgeithie na harĩ eroreri twĩna werũ akuma kũrĩa mwena wa Nakuru, ona korwo nĩ matigĩte gũkorwo marĩ nĩ marambĩtie gũkũra rĩu magagĩtuĩka eroreri na makoya mĩthingi ya Gĩkũyũ. Twĩna eroreri angĩ akuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, twĩna eroreri akuma kũrĩa mwena wa Meru, andũ akuma kũrĩa Embu, andũ a Tharaka Nithi, rĩu na kaunti ya Nyĩrĩ, rĩu no igua na Kirinyaga na Nyandarua county, andũ acio othe me on board. Koguo nĩ ngwendagwo mageithie na njĩra ya mwanya na nĩkĩo ngũkũragia Saicad kĩrĩa mũkĩrĩ nakĩo. Nĩ thengiũ mũno we ũranyona TV-inĩ mwena wa Naikuru, nĩ thengiũ mũno andũ a Naikuru nĩ tũmwendete, andũ a kũrĩa Nyĩrĩ county kũrĩa gwitũ nĩ tũmwendete mũno, mwena wa Kirinyaga, Gĩcũgũ, Ndia na Mwea nĩ tũmwendete mũno, mwena wa Embu, Kĩanjũkũma guoko guothe nĩ tũmwendete mũno, mwena wa Meru kũrĩa Ngovo, Tigania, Tharaka Nithi, kũu guothe nĩ tũmwendete mũno. Ngai witũ aromũrathima mũno na nĩ wega mũno mũkahingũragĩra TV ĩno tondũ nĩ TV njega na nĩ tũkũrerana. Thank you very much. Ũguo nĩguo ngwendaga. Na mũrori wa Gĩkũyũ TV reke twamũkĩre mataro njera twarĩrĩrie ũhoro ndĩna ciringi 100 rĩ. Nĩ atĩa hihi ingĩka nacio? We mũroreri Mr. Karanja nĩ gũtũcokeria ndeto icio na njĩra nyandandũku. Bwana Karanja, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete, ona igua ngĩra eroreri akwa haha ndĩrenda magĩe na mbeca ingĩ tiga cia hardware, ndĩrenda makorwo mena in form of notes na njĩra nguhĩ, mbeca cia maratathi, mbeca iratarĩka, noti ici nginya ũkuĩte mũndũ othe nĩ aramenya nĩ ũkuĩte mbeca, nĩ ũndũ ũritũhĩirwo na nĩ iranegena mũno. Na rĩu niĩ ndĩna 100,000
na ria ndekora rina 100,000 ri ningi ni gukira uguo ngeoria atiriri 100,000 gutu ni mbeca nini muno na kuri mundu ngiwa ni mbeca nyingi muno ona kuri mundu tari wakinyia 100,000 ningi nigetha akinyie 100,000 ni harite ihinda inene muno akahota kuhonokia 100,000 rimwe ni atia ni ingika na 100,000 tondu riri Bwana Karanja ingingira supermarket riu taru gutuge kwina taskis kuria mwena wa Nakuru aingire taskis na 100,000 nona kana tathi gapepa bagi kara gaciringi 5 kara ka braki 100,000 no ciganire hau agure kindu kimwe tu gaciganire hau so you can imagine mbeca cino cioneke ciri nyingi no ihuthike uru ikorwo hatari ni ati ingika na mbeca icio ciringi 100,000 ciringi 100,000 no ike maundu maingi muno makiria hingo ĩrĩa ũngĩ invest thĩinĩ wa mĩgũnda kana ũngĩgũra mũgũnda tondu ũngĩũka ta kũrĩa gwa Saikad ciringi 100,000 nĩ ũkũhota kũigĩrĩra mũgũnda waku no ũrĩhagio kahora rũgendo rũrĩa rũnene mũno rwanjagĩrĩria na ikinya rĩrĩ na ikinya rĩmwe na he ũndũ ingĩra ũrĩa ũratuona nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mbeca nyingĩ na mbeca nini kuringanaga na mubango waku mundu ni eimaga unini-ini wake nigetha rucio ugie na rucio rwega koguo ungiuka na 100,000 no igirire mugunda ta kuria mwena wa Juja Farm atugwitikirie wake no igirire mugunda mwena wa Murera atugwitikirie wake urihage icio ingi kahora thutha mwaka mugima no tugwitikirie mwena wa kuria kundu gwitagwo Makuyu Kirimiri mita 200 kuma bara ya rami na bara ya rami roka hau iria raima mwena wa Makuyu igathie kanyita Garissa Road riu koguo ri no wega uke invest tondu waigirira igana riu ni gutigwo na gathiri kanini no ni tugutirithia hanini o kahora ono nginina mwako mwe andu ni muka makiaria makaiga ni nemereirwo hanini hei mahinda maiganona he mieri 3 andu ni kuyaria meyaragia tondu haria tuikarite ta bururi uyu wa Kenya andu ni kuyaria mareyaria biashara to muhaka ati ukorwo ina mbeca hingo yo agawone bia hingo ciothe no urihagio kahora na haria waremererwo ri uko gatwira ni haha ri ndararemereirwo hei kahinda bado nigetha ndibange tondu hena maundu ndaragerera ndarikia maundu maria ndireka ri nigwika atia niguthie na mbere kumuriha good nikuga atiriri Bwana Karanja koguo 100,000 no ituike mbeca cikandeithia na haria thutha-ini ingicihuthira wega tondu wa riri migunda thia ikiongagirika ugiga mbeca bengi umuthi ri interest yao ithi muno no ugiga migunda-ini mugunda uria wagurite January ukagura 300,000 gwikinya December ri ni ukwendia nginya 400,000 kana nginya 150 nona ni yakuhe faida ya 150 koguo na bururi uyu witu andu no kuongerereka marongerereka na scarcity irathio igituikaga nini ya migunda migunda igathie githiraga tondu tari ithuĩ twoka Nairobi twakorereire Kasarani kwina migunda mingi muno ta ici kuona kia Kasarani ni hinya muno ona Zimmerman kwari na migunda mingi muno na andu ni kuringiririo marike tha ici ugithie gwetha ona kari urona urero mwene arakwira ni ndirendia no nyita wathie kuri uri ungi ona kia kigandare ndarendia no tha ici kwina migunda yo ikuo ri tondu nikuo turakorereire ri ukogure na ndugetigire tondu andu ni maretigira muno uhoro wa migunda kuri ona kambuni njega uturia Bible yuga they are still remnant kuri ona andu kuri ona matigari kuri ona makambuni mega metigirite Ngai kuri andu matangicaithia ri angi no anyita na ni wega muno uke kambuni ino itu wigurire mugunda wina 100,000 ciaku anjiririe rugendo ruru ona andu matimenyaga makiriki ona in fact ona andu ngimerika ugakora mundu ikirie makiria tukamwira igi hena bia ciaku twina cio tugucokerie cinji tondu riu atura nyingi cigakira nginya ya ona ndiramenya ni ngiritie tareke tombe tutanathia oho gweta cia ni era ku haria iragwo mugwi haria wokira ugacokerio ha oho okay ngiuka kugura kiari mwanjirite ni ciringi 350 ni ndaikara mwaka umwe na ndirikitie kuriha no ni ndirakiriha
nĩ kuga mwaka ũmwe ũgĩthira hihi kĩage gĩakwa nĩ gĩgakorwo kĩongererekete nĩ ngarĩha mbeca nyingĩ gũkĩra iria twetĩkanĩirie nawe Januari? Aca ndũkongerera mbeca ingĩ. Ithuĩ ũrĩa twetĩkanĩria nĩ twetĩkanĩria. Ithuĩ tũtiana Cairo nĩ makĩongagĩrĩra. Ithuĩ iria twetĩkanĩria nĩcio. Okorwo nĩ ta kũu Makuyu twaiga 200,000. Ona gũngĩgathira mwaka ũthire ona ũcererwo rĩngĩ mĩeri ĩrĩ mbeca icio no ciaku no ciũkarĩha na iria twarĩkanĩire tutigacenjia tondũ nĩ wega kũiga kiugo gĩaku no nyita mũndũ amenyekanaga nĩ ũndũ wa kũiga kiugo gĩake ũngĩenda kũmenya thĩna wa mũndũ kani araiga kiugo gĩake no nyita no ngĩkorwo nĩ andũ nĩ maraiga kiugo kĩao andũ acio nĩ ama na nĩ wega mũno gũthiĩ nao na gũtwarana nao ũguo na nĩgetha ũgakĩhota kwĩnjũrithia na njĩra ririkana we mwĩroreri ĩno nĩ tabarĩra ya thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda tũkĩreherwo nĩ Cycad Group East Africa Limited naguo mũciĩ nĩ mũnene mũno wĩtagwo wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ ngatho cia mwanya nĩ tondũ nĩ gũkorwo cagũrĩte ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV tuĩke nĩyo ceceni yaku na tugithiaga na mbere na gutarwo ni Bwana Karanja no uhure namba cia thimu 0721 na kwina mateta Bwana Karanja tugicigwetaga ati ni njugaga rimwe namba na ihenya muno na ndetu ati nega kinyira Bwana Karanja na ari agikugwetera cece ni 0721 86 3777 kana 0724 26 5802 kana 0717 96 4400. Cycad Group East Africa Bwana Karanja uga ujira mugaga atia a tradition of honesty is a tradition of honesty na niwega muno gutigirira ati we mwiroreri ni wakinyitana na njamba ici cia kuma gwa Cycad Group East Africa na nigetha utigirira ati we kira giothe wina kio na kiro fatarite ni gukigwatira na njira iria igwete. Bwana Karanja mwiroreri haha na twambia kumwiguithia ngirigana rimwe no ageria kwenjorithia na kuiga tĩri-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ maunjagĩrĩrwo nĩ kũrongoreria mũno hĩndĩ ya ndeciria ku invest na njĩra ya tĩri? Wa mbere nĩ wega mũno gwĩka search ya mũgũnda ũrĩa ũragũra ũgathiĩ gwĩka search na ũgacoka ũgathiĩ kuona mũgũnda ũcio wa mbere wambie ũthiĩ wone mũgũnda ũrore itoka na Gĩkũyũ tucita ndaru kana bacon rĩu na gĩcio rĩu marakĩmenya mũno ũrore bacon cia mũgũnda ũcio ucoke rĩu ũgĩkĩheo copy ya title no ũthiĩ okorwo nĩ mwena wa Juja ũthiĩ Thĩka kũrĩa kwa lands ũgĩke search ka mũgũnda waku search weka search rĩ nigetha ucoke wiki atia na no wike search igire na search tikuga ati ni athi hara mũgũnda-inĩ ambie gũtira gwa gĩthiũrũrũka ni kiria ni copy ũgũtwara Thĩka na search rĩu ni free ni kĩnjĩre andũ ni free search itirĩ na marĩhi tucokerie ngatho thirikari itu tondũ ni naheana search free tigwĩra andũ mararĩhaga 500 koguo we wĩtware search ĩkuma na thikũ 3 ũkorwo ina search ya wĩko ina search ya nigetha ũrithike ati mũgũnda nĩ mwega wakora mũgũnda nĩ mwega rĩu hingo nĩ gũcoka wĩingĩre mohoro wa marĩhi andũ amwe nĩ mekaga ũguo makaiga atĩrĩrĩ rĩngĩ niĩ ndĩna haraka na ndĩrenda kũigĩrĩra deposit ndikathurusi mũgũnda ũcio no wĩigĩrĩre deposit ũcoke ũthiĩ wĩke search nĩ gwĩtĩkĩrĩtio no wona no wathi weka search wona mũgũnda nĩ mwega rĩ ũkawĩigĩrĩre ngiri icio 100 na gwitũ nĩ twoiga atĩrĩ ũngĩigĩrĩra ngiri 100 rĩ nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ wake mũgũnda witũ wothe icio ingĩ ũrĩhagio kahora tondũ nĩ rũgendo twanjĩrĩria nawe na nĩ tũĩ nĩ ũkũrĩkia Ngai ũrĩa ũrakũhete ciringi ngiri 100 rĩ nĩ ũgũkũhe icio 200 ũrĩkia tondũ nĩ wĩtĩkia gũtirĩ ithuothe tũkagĩra nĩgetha tũkamathie tũkiuma ũrĩrĩ hingo ciothe ũgĩtiga gĩtanda gĩaku ukagira nigetha uthi ukamathie na Ngai no ari kurathima na ndukone kayo sangihota na andu aitu tigai gwitigira ukai mwanjiririe ku invest urenda gutwira atiriri Bwana Karanja ni tondu kiri mutungatiri no wega gukiuga renda kuga ati don't despise the humble beginning Bible yugaga atiriri ndukana nyururie kianjiriria kinini
kinini no wone riu no gikara karumu kamwe no ngai no eguka no anyita wo onaria wana magikara ginya nyumba ya bedroom 5 ringi manjiririe na karumu gaka kamwe kugu dukenyurie igana riri no ri ugucokaniririe uguo ugure kia na kia kiu ni ukahota gwaka ginya nyumba ya bedroom 5 kana bedroom 4 kana bedroom 3 kugu dukana nyururie kianjiririe iki kinini ajiriria rugendo ni tondu kirikano kiwaga ati ngana haria maundu maria ni mareka ati marigiririo ni magagacira marigiririo ri ni magakorwo memega gukira kianjiriria no anyita tondu ni ngai witu wa kwararamiria andu mihaka ngai ni ukaga karathima andu wahota kuona ningi kuika igatiriri unini ni ukia yani no korwe munini na woneka utari na indo no ngai ni acokaga agakurathima nigetha kiugo gira gikahinga atiriri ukururi uri ago nini maundu maria wekire we munini nanyita koguo ri ajiriria rugendo ruru wone guoko kwa ngai tondu maundu mothe ni mawitikia reke ngwire maundu mothe ni ginya kugura mugunda ni witikio ginya kugura ginya gukira yo ni kamare no witikia ginya maundu maria mothe ureka maundu mothe ginya guthie gwiko uhiki maundu mothe makoragwo no witikio ona kuhaica matatu igagukinyia kuria gukinyia maundu mothe no witikio tondu tutimenyaga rucio no ngai niwe wi rucio ngai niwe rucio koguo ajiriria iku invest andu aitu ndugetigire na andu moe makinya maria magirire ono ngirora ginya kirikaniro ri andu ari othe me bible-ini ni andu matari na guoya tigai gukorwo na guoya andu aitu gurai migunda ni yanyu iredio ni andu anyu mararia giruthio mirumwe na andu aya ni ehokeku ukai gwa saikadi mugure mugunda ukena ngirigana ciaku uri hagio kahora mwako mugima no ukiri hari ni turagwitikiria wake good ukiri hari ukorwo gwitikirio wake no ririkane ino tafarira ya thuguri ya nyumba na migunda ukirehero ni Saikad Group East Africa Limited Saikad Group East Africa Limited bwana Karanja utugaga atia a tradition of honesty it's a tradition of honesty to beto humuke nitugucokereria